Mũthũkĩtie gĩthomo gĩkĩ ona rĩu. Rekei ndĩmwarĩrie hanini. Kĩanjĩrĩirie kwaga wĩhokeku nginya makanitha-inĩ maitũ thĩinĩ, tondũ tumire niĩ na mũtumia wakwa, no twakinya haha tũkakora mĩrango ĩrĩ, tondũ mũtiratwĩhoka. Niĩ na mũtumia wakwa na twauma nyũmba tũtwaranĩte, tũgakora mĩrango ĩrĩ, wa thuri na mũrango wa atumia. Oho tũgacoka tũgakora atĩrĩrĩ, atĩ rĩu kwĩna mwena wa thuri na mwena wa atumia, na no mũrariganĩrwo atĩrĩrĩ, twauma no tũrĩinũka, tondũ mũtiratwĩhoka. Tiga ũguo, ona cioro-rĩ, na nĩ cia kanitha na itithiagwo oro ũguo-rĩ, nĩ kũrĩ kĩa atumia na nĩ kũrĩ gĩa athuri. Anga meciria maitũ mararorwo makona to makinyu, tondũ no korwo gũthiaga bata. Ha. Haleluya, Mwathani arokumio. Tume hau tũthiĩ mathibitarĩ, kũrĩa andũ mathiaga nĩ tondũ wa thĩna, kũrĩa andũ mathiaga nĩ tondũ wa ruo. Kwĩna thibitarĩ ya arũme, wondi, na nĩ andũ arwaru. Kwĩna wondi ya athuri na ya atumia, tondũ ndagĩtarĩ arĩa me kũu matirakwĩhoka onawe, matirakwĩhoka ona wĩ mũrwaru, matirakwĩhoka ona wĩ mũrwaru, tondũ maya gũthiĩ na hau ĩ ũkorwo mũrimũ waku nĩ weherĩria, makore nĩ ũthecire ũrĩa ũngĩ cindano. Halo, Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop Zakaria Kimani wa Macharia. Nĩ honokete na ngaiganwo nĩ wega wa Ngai. Tũratungataga na Archbishop Stanley ndĩ thĩ wa maguta make, na mũndũ ũrĩa arahũthagĩra magongona-inĩ maitũ mothe, na ndikwaria kwa ihinda iraya tondũ wa mahinda maitũ ũrĩa maikarĩte, na nĩ ngwenda gũtĩĩa igongona rĩa Archbishop nĩgetha rĩthiĩ wega. Tũtingĩrahotire gwĩthikĩra baba witũ, na nĩkĩo tũretĩkĩrire gũthura atongoria arĩa me mbere itũ nĩgetha matũkinyũkithie, nĩgetha na ithuĩ tũgakinya hau marĩ. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mũndũ. Nĩ ndatonya rĩu kĩhunjio-inĩ. Ngwenda kwaria ũhoro wa mũndũ na ngũririkanie onawe wĩikarĩte thĩ wĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, ngũririkanie onake nĩ mũndũ. Mwathani arokumio. Na ngĩaria ũhoro wa mũndũ, he mũini nyendete mũno wĩtagwo Mũigai wa Njoroge. Augire tũtikaranagia na andũ tondũ nĩ ũrĩa makĩrĩ ega, tũikaranagia nao tondũ ndũngĩhota gũikara wĩ wika ta nyamũ. Ũndũ ũrĩa mwega no mũndũ erute gũikarania na mũndũ ũrĩkũ. Mwathani arokumio. Na nĩkĩo ndauga nĩ ngwenda kwarĩria andũ, na hihi nĩ ngũkwarĩria we ũmũthĩ wĩ haha, ngwĩre mũndũ ahũthĩkaga gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ, na nĩ mũndũ ũkinyangagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ maĩ akaringa, na nĩ mũndũ ũtũmaga arĩa othe manakua na ũndũ wa kwĩita meitaga, tondũ nĩ kũrĩ ciugo iraririo nĩ mũndũ ũguo. Nĩ ngwenda wĩhũge mũndũ mũno, tondũ mũndũ no arie ciugo ingĩtũma we wĩmene, na ciugo ingĩtũma wĩagĩre mwĩhoko wa gũtũũra. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ o wothe arĩkia gũkua, abataraga mũndũ ũngĩmũmĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngwenda kuga atĩ ona Jesu witũ, he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Archbishop, augaga atĩ Jesu aumire igũrũ agĩũka kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire na Ithe wao. No kĩbungo kĩrĩa ndĩna bata nakĩo ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, oka gũkũ thĩ nĩ amenirwo nĩ a, nĩ anyaririrwo nĩ a, akĩhũrwo nĩ a. Ũguo mũndũ o wothe wĩ gũkũ ahũraga ũcio ũngĩ, na gũtirĩ mũndũ wĩ haha Ũkoretwo ena thĩna umanĩte na kũrĩ nyamũ. Thĩna wa mũndũ umaga o kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Halo. Na hĩndĩ ĩmwe Jesu agĩcũthĩrĩria arutwo ake hĩndĩ ĩrĩa amenyire matukũ make ma kũrĩkia wĩra nĩ makinya, amehereire ciugo cia Ngai ciĩ thĩinĩ wa Johana 16. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro, nĩ ngwenda gũthomerwo. Ehereire arutwo ake agĩthiĩ haraya nao na ikara thĩ. Ndamakire mũtungatĩri wakwa Paulo nĩ kũrĩa gũtiga arutwo aya ake. Amakire tondũ ekũmatiga kũrĩ andũ, akĩanjĩrĩria kũrĩra. Nao arutwo mathiĩ harĩ we makore na maithori, amerire ciugo ici tondũ nĩ aroraga akona atĩrĩrĩ, inyuĩ ngũmũtigĩra a kanitha ũyũ wa gĩkũrinũ tũkaũtiga ha? Jesu akĩrora akĩrigwo atĩrĩrĩ, andũ aya akwa nĩ hangamatiga? Na nĩkĩo akinyire handũ agĩita maithori arora andũ arĩa akamatigĩra. Arutwo ake mathiĩ harĩ we, amerire atĩrĩrĩ, angorwo nĩ harĩ mũndũ ũkinyĩte Johana 16 kamũhari ga 7 ga 16, mũhei mic ĩyo ĩngĩ. One, two. 16, 16. Ĩraria kahinda kanini. Kahinda kanini na mũtirĩcoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Tondũ wa ũhoro ũcio arutwo ake amwe makĩũrania atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo atwĩra atĩ kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona no mũkanyona, na atĩ nĩ ũndũ gũthiĩ gwa Ithe witũ? Magĩkĩũrania nĩ atĩa ũguo ekuuga atĩ kahinda kanini. Tũtikũmenya ũrĩa ekuuga. Nake Jesu akĩona atĩ nĩ mekwenda kũmũũria, akĩmeera atĩrĩ, anga nĩ ũhoro ũcio mũkũrania ũguo ndoiga, kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona? Thoma twendi. Ah, ndacoka kũmwĩra atĩrĩ o ma, inyuĩ mũkarĩra na mũcakae, ĩndĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ gũkena gĩgakena. Inyuĩ rĩ, nĩ kĩeha mũkaigua, ĩndĩ kĩeha kĩu kĩanyu nĩ gĩkagarũrũka gĩtuĩke gĩkeno. Kamũhari ga 22 ũrĩkie. Aha. Ona inyuĩ nĩ kĩeha mũkĩrĩ nakĩo rĩu, na nĩ ngamuona rĩngĩ, ngoro cianyu ikene, na gĩkeno kĩu mũkagĩa nakĩo gũtirĩ mũndũ ũkamũtunya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wĩira ũrĩa Jesu arenda kwĩrutĩra arutwo ake, akĩenda kũmonia atĩ rĩu nĩ ngũmũtiga. Agĩkĩmera kahinda kanini nĩ ndĩkorwo na inyuĩ, na kahinda kanini mũticoka kũnyona. Nao arutwo ake makĩũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo akwenda gũtwĩra? Nake Jesu akĩmahũgũkĩra akĩmera atĩrĩ, anga nĩ ũhoro ũcio ũkũmũthĩnagia? Akĩmahe ũhoro na ngerekano akĩmera atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia e mũritũ nĩ aiguaga kĩeha, no kĩeha gĩake nĩ gĩthiraga hĩndĩ ĩrĩa ekũgĩa na akariganĩrwo nĩ ruo rũrĩa auma naruo. Kamũhari ga 22 gatwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ kĩeha rĩu mwĩ nakĩo, no kĩeha kĩanyu nĩ gĩgũka kũgarũrũka gĩtuĩke gĩkeno. No nĩ atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩrĩa ngũmũhe kuma ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũkahota kũmũtunya. Ĩra ũcio ũngĩ, kĩrĩa ngũkũhe ũmũthĩ kana kĩrĩa Ngai witũ aheanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtunya. Andũ no nĩkĩ gĩatũmire arie maũndũ macio? Tondũ andũ nĩ atunyani. Halo. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ atangĩgũtunya. No tũtunywo mũgũnda, No ũtunywo ciana ĩ ũciarĩte mũhĩa na ithiĩ kwa mũthuri ũngĩ na imwĩtage baba. No ũtunywo mũtumia ũrĩa wendete mũno, ũrĩa mũrathiaga nake mũnyitanĩte ciande, na rũciũ muone ahĩtũkĩte na mũndũ ũngĩ, tondũ andũ nĩ atunyani. Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa ngũmũhe ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũkamũtunya, tondũ andũ nĩ atunyani na no magũtunye indo ciothe iria wĩ nacio mũbĩa. Na ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na egũtũhe, gũtirĩ mũndũ ũkahota gũtũtunya. Mwathani arogocwo. No mũrigwo ndĩraria ũru wa mũndũ mũũria atĩrĩrĩ, ĩ tũgũgĩikara na kĩrĩa ndĩrenda kũrĩkia nakĩo nĩ kuga atĩrĩrĩ, caria mũndũ mwĩhokeku. Haleluya! Ũrĩa we ũngĩona nĩ mwĩhokeku, mũndũ ũngĩhe thiri ciaku, mũndũ ũngĩra ũndũ waku na atũre ahithĩte hitho ĩyo. Tondũ ona igũrũ rĩ, ithe Ngai ndakĩthurĩte athuri 24 arĩa Ngai arorire akĩona nĩ ehokeku. Na mũririkane atĩrĩrĩ, kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ tũnyamũ twĩtagwo tũrumbeta, nĩ kũrĩ macoro na nĩ kũrĩ mĩtũrirũ. Na ithuĩ akũrinũ kana akristiano nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gakahuhwo, arĩa akuũ nĩ gwĩka atĩa? Ũguo andũ arĩa Ngai agĩthura andũ ehokeku, ti ta aya me gũkũ matangĩhuha karumbeta oro ũguo. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ ona thaa ici ndĩrarora ngona andũ arĩa othe mokĩrĩte mbere yakwa ngarigwo kaĩ matarehoka andũ arĩa marathondeka maiki ici. O mũndũ arokĩra akagambia, ũrĩa ũngĩ anengerwo akagambia na kũgũthagũtha, tondũ ĩkorwo igũrũ nĩwe wĩkuo. Nĩkĩo Ngai athurire athuri 24 arĩa we arorire akĩona nĩ ehokeku, na akĩrora andũ aya matingĩnjĩka ũru, ona andũ aya matingĩhuha karumbeta ihinda rĩakwa rĩtanakinya, tondũ mũmenye kũu maikaraga nĩkuo karumbeta karĩ, na ũmũthĩ kangĩhuhwo ithuothe. Akĩrora mũndũ mwĩhokeku, na rĩkorwo no kuoneke mũndũ mwĩhokeku kanitha-inĩ witũ, na rĩkorwo andũ arĩa mena irembo kuoneka mũndũ mwĩhokeku. Mwathani arokumio. Akĩrora athuri acio, ona ũmũthĩ matirĩ menda kũmenya atĩ tondũ ke haha rĩ gakagamba atĩa, na no nginya inyuĩ mwanengerwo mũkauga mic test. Mũthũkĩtie gĩthomo gĩkĩ ona rĩu, rekei ndĩmwarĩrie hanini. Kĩanjĩrĩirie kwaga wĩhokeku nginya makanitha-inĩ maitũ thĩinĩ, tondũ tumire niĩ na mũtumia wakwa, no twakinya haha tũgakora mĩrango ĩrĩ, tondũ mũtiratwĩhoka. Niĩ na mũtumia wakwa na twauma nyũmba tũtwaranĩte, tũgakora mĩrango ĩrĩ wa athuri na mũrango wa atumia. Oho tũgacoka tũgakora atĩrĩrĩ, atĩ rĩu kwĩna mwena wa athuri na mwena wa atumia, na no mũrariganĩrwo atĩrĩrĩ, twauma no tũrĩinũka tondũ mũtiratwĩhoka. Tiga ũguo, ona cioro rĩ, na nĩ cia kanitha na itithiagwo oro ũguo rĩ, nĩ kũrĩ kĩa atumia na nĩ kũrĩ gĩa athuri. Anga meciria maitũ mararorwo makona to makinyu, tondũ no korwo gũthiaga bata. Ha. Haleluya! Mwathani arokumio. Tume hau tũthiĩ mathibitarĩ kũrĩa andũ mathiaga nĩ tondũ wa thĩna, kũrĩa andũ mathiaga nĩ tondũ wa ruo. Kwĩna thibitarĩ ya arũme wondi, na nĩ andũ arwaru. Kwĩna wondi ya athuri na ya atumia, tondũ ndagĩtarĩ arĩa me kũu matirakwĩhoka onawe, matirakwĩhoka ona wĩ mũrwaru, matirakwĩhoka ona wĩ mũrwaru, tondũ maya gũthiĩ na hau ĩ. Ũkorwo mũrimũ waku nĩ wehereria, makore nĩ ũthecire ũrĩa ũngĩ cindano. Halo, mwathani arogocwo. Tuĩkai andũ ehokeku mĩciĩ-inĩ, gũkaga andũ ehokeku atĩ mũtumia angĩkorwo nĩ umagarĩte ndangĩkorwo ena thayũ akĩigua mũthuri wake, na nĩ mũthuri wake nĩwe wĩ mũciĩ, arera atumia arĩa angĩ, Ngai reke ihiũhe tondũ ithe wa ng'anie mũciĩ, tondũ ndarakwĩhokera ona ciana iria we mũciarĩte nake. Tuĩkai andũ ehokeku. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tuĩkai andũ ehokeku maũndũ-inĩ maitũ mothe, tũtuĩke andũ ehokeku ona kĩrĩa gĩothe twaheo twĩhokeke nakĩo. Ĩra ũcio ũngĩ wĩ hakuhĩ wĩhokeke. Haleluya. Ngai witũ ndakĩmũrathime. Amen. Yes. Ĩ Paulo inũka mena Baranaba magĩkinya kũrĩ atũmwo othe, Petero akĩmahe othe ũhoro wa ma na kũhumũrira magongona yake andũ othe. Ciugo cia Simeoni citungatĩre igua igĩtina kĩa nyũmba ĩyo, na ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe. Paulo inũka mena Baranaba magĩkinya kũrĩ atũmwo othe, othe ũhoro wa ma. Ĩ Jakubu mũira wa magongona akĩra andũ othe, ciugo cia Simeoni citungatĩre igua igĩtina kĩa nyũmba ĩyo, na ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe. Paulo inũka mena Baranaba magĩkinya kũrĩ andũ othe, othe ũhoro wa ma. Jakubu mũira wa magongona akĩra andũ othe, ciugo cia Simeoni citungatĩre mĩigua igĩtina kĩa nyũmba ĩyo, na ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe. Tuonererie ndungata ya Ngai moko, tuge Ngai amuongerere ũguũrio, tuge Ngai amuongerere hinya na Ngai amũrathime. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ wainũke mũhũtu. Rĩu tũthiĩ o mũndũ ethondeke nĩgetha ũtuĩke mũndũ mwĩhokeku to ũcio ũra tondũ to ũcio ũraga. Githĩ ti mũndũ mwĩhokeku ũraga? Mũthamaki wathamakĩte Amerika oigaga, "Be the change you want." Ĩ kana tiguo? Rĩu rĩ, kũrethwo mũndũ mwĩhokeku. Nũ wagĩte kwĩhokeka? Tiga kuga nĩ niĩ, uga nĩwe. Ĩ kana tiguo? Uga, uga nĩ niĩ nĩgetha ũhoro wĩke atĩa. Rĩu rĩ, tarora ona kũrĩa igũrũ naguo rĩ, ti araika othe makahua karumbeta, nĩ mũraika ũrĩa mũnene. Arogocwo Mwathani. Koguo Ngai nĩ abangĩte, tondũ ko kaneirwo mũndũ tũngĩanaticwo kaingĩ, no Ngai witũ nĩ mwĩhoke, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thengiũ mũno, Bishop, nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia.